Rũcinĩ rwega, tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe. Ngakwĩra wĩ wa bata, Ngai wa muoyo nĩ akwendete mũno makĩria. Ndũkanamake nĩ ũndũ wa andũ ũrĩa maugaga, tondũ tio makũmbire, nĩ Ngai wakũmbire, na akũmbire nĩgetha ũhingie maũndũ manene. Ũngĩkorwo wĩ wa gũthikagĩrĩria andũ, nĩ ũrĩkuaga ngoro maita maingĩ na nĩ ũrĩcokaga na thutha mũno mũno. Andũ matikwendagĩra wega rĩrĩa ũrathiĩ na mbere, na andũ nĩ mendaga ũcoke na thutha mũno. Ũngĩmenya thiri ĩyo atĩ wombirwo wĩ wa kũhotana, nĩ ũrĩgiginyanaga makĩria o mũthenya, na ũkamenya atĩrĩrĩ, ũmbĩtwo ũhingie maũndũ manene. Andũ arĩa manahingia maũndũ manene, andũ arĩa mambagĩrĩria maũndũ na magatherema mũno mũno, gũtirĩ kĩndũ magũkĩrĩte nakĩo. Mwĩna hakiri imwe, mwĩna bũrũri ũmwe, mwĩna muoyo ũmwe, koguo ndũkanegwatie ona kĩ. Wĩ wa bata mũno makĩria, na Ngai nĩ akwendete mũno makĩria, na no tũgũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ indo nĩ cia baba na hatirĩ handũ mũndũ andĩkaga marũra nĩgetha atonge, no gwĩtĩkia, nake Ngai agatũrathima. Haleluya. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki na nĩ ngwendete mũno makĩria. Tũingĩre ikereka rĩngĩ rĩa atumia a ndigwa. Mũthenya wa atumia wa ndigwa wa gũkũngũĩra nĩ ũroka, na nĩkĩo twĩ haha na atumia nĩgetha mahe atumia a ndigwa mwĩhoko, na to kũrĩra rĩu, tondũ nĩ andũ nĩ marĩrire makĩrĩra. Rĩu nĩ maũndũ marĩa megũtũma tũthiĩ na mbere. Nĩ tũratigire kwĩmena, na nĩ tũratigire gwĩthũra, na nĩ tũratigire gwĩthikĩrĩria maũndũ marĩa andũ marauga. Mũtumia wa ndigwa nowe wĩragwo nĩwe woragire mũthuri wake, nĩwe ũkaga indo ikagaywo na agatigwo, nĩwe wĩragwo nĩ mũndũ hĩndĩ ciothe. Mũtumia wa ndigwa aroragwo na ritho rĩngĩ rĩa gũkorwo agĩtuĩrwo cira. No rĩu tondũ atumia a ndigwa nĩ meyendete rĩ, nĩ moĩ onao maciarirwo marĩ a bata mũno makĩria, na nĩkĩo twĩ haha twĩ na Diana Kamande na Josephine Wairimu, nĩgetha mateithĩrĩrie mũtumia wa ndigwa, tondũ nĩ wa bata mũno makĩria akinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ. Haleluya. Diana, ũhoro wa rũcinĩ? Mwega mũno. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ nĩ kwega, tũrĩ arathime, tũgakena nginya nĩ ũndũ wa wetha ĩrĩa tũhetwo, tondũ Ngai nĩ mũnene. Wĩ mwega mũno. Makĩria. Ndũkĩgeithanie kamera na ĩno ĩ mbere yaku, na nĩgetha twambĩrĩrie. Nĩ ndakũgeithia, mũtumia wa ndigwa. Nĩ ndakena mũno nĩ kũnyitanĩra nawe, na nĩ ndĩracokia ngatho mũno kũrĩ Ngai na kũrĩ thirikari ĩno itũ atĩ njuuma ĩno nĩ tũgakorwo tũgĩkũngũĩra atumia a ndigwa rita rĩa gatatũ. Thĩ ng'ima ĩgĩkũngũĩra atumia a ndigwa, Kenya ti ndige na thutha. Twanjĩrĩire gũkũngũĩra atumia a ndigwa 2016, onakorwo ũhoro ũyũ wanjĩrĩirie 2011. Thirikari itũ ĩgĩtũnyita guoko, ĩrũgamagĩrĩra mabata mothe ma mũthenya ũcio, na ĩkera atumia a ndigwa, ũkai tũcire, mũtwĩre ũrĩa mũrenda. Koguo nĩ thirikari njega. Karibu. Kĩũngano-inĩ gitũ no tũrathiĩ na mbere wega. Ndũgamĩrĩire atumia a ndigwa kĩũngano-inĩ gĩa Come Together Widows and Orphans Organization. Karibu sana, Josephine Wairimu. Ĩĩ, nĩguo. Tũgakũnyita ũgeni. Wĩ mwega mũno, wĩ mũthaka mũno. Thank you. Karibu sana. Ndũrĩ woka gũkũ rĩngĩ? Aca, ndirĩ ndoka. Nĩ ũheirwo cai wakinya? Ĩĩ, nĩ nyuĩte. Karibu sana na wĩigue Asante wĩ sana. mũciĩ mũno mũno. Thank you Ndĩrenda mũno. ũgeithanie kamera ĩrĩa ĩ harĩa namba 3, ũmere rĩtwa rĩaku, nĩkĩ wĩkaga, na nĩgetha twambĩrĩrie. Njĩtagwo ũguo mwerũ Josephine Wairimu, na kĩnyambe ndĩmũgeithie o rĩngĩ, wĩ mwega mũtumia wa Jesu, tondũ ũguo nĩguo rĩ. Na njĩtagwo ũguo mwerũ Josephine Wairimu, na makĩria thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa atumia ndigwa ndutaga thĩinĩ wa kanitha witũ, na kanitha witũ nĩ wa PCEA Evergreen Parish, na kũu nĩkuo tũgĩkoragwo tũkĩ encourage atumia a ndigwa, na tũtihingagĩrĩria any other person. Ona ũngĩkorwo ũtarĩ wa kanitha, it's open to all. Nĩ hingĩrĩirie nĩ hingũrĩire atumia othe, atumia a ndigwa. Nĩguo rĩrĩa wauga, Diana, atumia a ndigwa, ĩ nao athuri a ndigwa? Ka gũtikoragwo na athuri a ndigwa? Wangeci, nĩ kũrĩ athuri a ndigwa, no kuma o harĩa kĩambĩrĩria twacoka ĩ, wamenya mũthuri nĩ aremirwo gũikaraga e ika, na Ngai akĩmwĩra, "Nĩ ngũkũmbĩra mũteithia." Athuri matigwo matikaraga mũno, to rĩngĩ nĩ matigwo na twana tũnini, na nĩ tũkĩũĩ athuri, mũthuri hatarĩ mũtumia ndahotaga gwĩbanga. Koguo maikaraga o kahinda kanini. No ũkore ona mũthuri aratigirwo mweri ũmwe, mweri ũyũ ũngĩ nĩ athire mũteithia. Kuga mũthuri nĩ aiyũkagio na ihenya mũno na akendeka na ihenya mũno gũkĩra mũtumia. Mũtumia onagwo e mũrigo. Community ĩno itũ, mũthuri ahikania, ona nĩwamenya nginya community nĩ ĩmwethagĩra, makauga atĩrĩrĩ, na rĩu tondũ nĩwatigĩrwo twana tũnini ĩ, ũkwendwo wethe mũndũ nĩguo mũteithanie. No rĩu niĩ ndĩta Diana, ũyũ nĩ mwaka wa kau. Ndũrĩ wona people? Atikona. Ah, no nawe Diana nĩwe ũtendaga. Kaĩ wendaga kĩ? Kaĩ ũroraga kĩ? Ngwĩciria nĩ tũgoka topic ĩyo hĩndĩ ĩngĩ. Haya, tukiuga ũhoro wa atumia, mũthenya wa atumia ndigwa wa irimũ rĩ, tũraria ũhoro wa kĩ? Tũraria ũhoro wa atumia gũcokanĩrĩra nĩguo marie ũhoro wa maũndũ marĩa mageragĩra, na makĩria ma ũguo maũndũ marĩa mageragĩra na ũrĩa mangĩteithĩka, na ũrĩa mangĩ encourage-ana, na ũrĩa mangĩmenya, makamenya ũhoro wa arĩa matoretie, nĩguo ũngĩkorwo wĩ thĩ mũno onawe ũhote Nĩguo. Kwambatĩra, Kwambatĩra. Na ũhote na ũkona atĩ mũtũrĩre ndwathirire rĩrĩa mũthuri waku eherire, atĩ maũndũ no mathiĩ na mbere na no wĩke ũndũ, tondũ o mũndũ nĩ individual e wiki, na ũcio no mũndũ wahetwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na rĩrĩa mũtũrĩre wacenjia, ũgacenjia naguo. Ĩĩ. Wow. Diana, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, kĩũngano gĩkĩ mwambĩrĩirie gĩa atumia a ndigwa, mwambĩrĩirie na ikinya rĩrĩkũ? Mũkoretwo mũkĩgerera moritũ marĩkũ, na hihi kĩroto kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Twambĩrĩirie kĩũngano gĩkĩ mwaka wa 2013, na muoroto witũ warĩ kweheria, gũcenjia meciria ma kuma bamĩrĩ citũ kũrĩa tumĩte, kũrĩa twahikĩte, na nginya community ũrĩa tũroraga. Muoroto witũ mũnene nĩ kuona mũtumia wa ndigwa nĩ agacĩra, mũtumia wa ndigwa nĩ auma hema-inĩ ya kwĩnyarara, to mũtumia wa ndigwa akwĩrwo athiaga agethondekera hema ta iria ciainĩirwo nĩ Lois Kim, agaikara hau thĩinĩ akenyarara o ũrĩa anyararagwo nĩ andũ arĩa angĩ. Koguo tũkĩra atumia a ndigwa nĩ tũcemaniei, tũikare hamwe, tũcire kĩndũ kĩu kĩmwe. Kwĩragwo mũtumia wa ndigwa no ũmenyaga kĩrĩa kĩoraga mũrũme. Tũgĩikara thĩ, tũgĩũka na watho. He maũndũ marĩa niĩ ndagereire ndĩ ika, ndĩ mũndũ kĩũmbe, na ngĩĩra atĩrĩrĩ, niĩ maũndũ maya ndingĩkenda mũtumia ũngĩ amagerere. Ngĩanjia kwandĩka maũndũ marĩa iteciragia ona no matuĩke watho wa atumia a ndigwa. Na ũndũ ũmwe ũrĩa tũrakenera thirikari itũ nĩ atĩ thirikari nĩ yoire watho witũ wa atumia a ndigwa, nĩyo bill ya atumia a ndigwa, na nĩ tũratanya, tiga gũkoretwo na maũndũ maingĩ, bill ĩyo nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtĩmbwo parliament thaa ici. Koguo muoroto witũ wa mbere nĩ kweheria ũndũ ũrĩa tuga twĩtaga na Gĩthũngũ widow abuse, kũhinyĩrĩrio kwa mũtumia wa ndigwa, atĩ mũtumia ehera. Tũtirarega mũndũrũme nĩwe ũkoragwo protection ya mũtumia, to ũguo nĩguo Ngai akiugire, mũndũrũme arũgamĩte hau e nyũmba, ona kĩhĩĩ gĩtingĩkuhĩrĩria mũciĩ ũcio. No mũthuri athikwo, wonaga nginya ihĩĩ nĩ cianjia gũikia mahiga kũu, tondũ protection ĩrĩa Ngai araigĩrĩire mũciĩ ũcio ĩ nĩ yehera. Koguo tũcemanagia twĩna muoroto wa atĩ mũtũrĩre wa atumia ũgacĩre na makuo ta mĩciĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ atumia ĩ onayo nĩ mĩciĩ ĩna bata na nĩ mĩciĩ ĩngĩruta atongoria. Tũkĩrora mũhiano ũmwe ĩ, ĩti mamu wa president witũ, mũthuri wake ehera ĩ, nĩ agire kũrera ciana, enda tũrereire agatũrerera mũtongoria. Tũkonania atĩ atumia a ndigwa mangĩnyitĩrĩrwo, atumia a ndigwa nao mangĩnyitana, tũngĩrera atongoria igana. Wow. Wairimu, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, rĩrĩa wacemania na atumia a ndigwa, rĩrĩa moka gũkwarĩria rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ, nĩ moritũ marĩkũ makoragwo makĩgerera? Atumia a ndigwa, mathĩna marĩa mageragĩra mothe makoragwo me in common, nĩ ta mahanaine, tondũ o toguo Diana oiga, mũndũ ambaga kwehererwo nĩ andũ arĩa marĩ ao, ũkahana ta waikio nja, na koguo macio nĩ that is the ĩyo nĩyo kĩanjĩrĩria. Mũndũ ahanaga teka atĩa, taikio nja nginya nĩ andũ ao, ona rĩngĩ no wehererio, tondũ community nĩ yoyaga mũno, nĩ playaga part, na makĩria andũ arĩa marĩ hakuhĩ mũno nawe, andũ anyu acio nĩo mambaga gũkweheria thĩinĩ wa mũtwe. Ndiũĩ kana nĩ andũ gwĩtigĩra kũ associate na gĩkuũ, makamba magakweheria thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Research yugaga atĩ rĩrĩa wakuĩrwo nĩ ũluzaga harĩa arata aku 100, nĩ ũluzaga 70 nao. Koguo tigagĩrwo arata 25 arĩa mahotaga kũrũgamana na. Koguo in other words, rĩrĩa wehererwo nĩ wambaga kũ lose chunk nene mũno ya arata aku, na nĩkĩo andũ memenaga. Koguo those are some of, mau nĩ mamwe marĩa ma arabu kwĩ watho, no mũhaka angĩkorwo ciana ciaku nĩ ikinyĩtie ta 18 years, ũkĩnengerwo indo cia mũthuri waku no mũhaka magũcainĩre. Rĩu ningĩ gũkoka family rĩngĩ no ingĩrĩre ciana ciaku ciage gwĩka atĩa? Gũcaina. Gũcain, tondũ Oh nĩ ũrerwo Lord. nĩ ũgũthiĩ ũhike. Ta Diana nĩ kairĩtu kanini, ekwĩrwo nĩ ekuona mũndũ. Na by the way, ona ndĩmakanagio na wĩna mĩaka mĩingĩ ta yakwa no ũkwĩrwo nĩ ũkũhika. So koguo those are some of the maũndũ mamwe marĩa andũ mageragĩra. Watho. Ũhoro wa kũnyararwo nĩ andũ na ũhoro wa kweherio thĩinĩ wa mũtũrĩre na kwehererwo nginya nĩ arata aku arĩa mweciragia mwĩ hakuhĩ mũno, arĩa makũĩ mũno. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ nyonete thĩinĩ wa ũhoro ũcio wothe. Ta rĩu mũngĩkorwo indo ciaku indo cianyu irarĩ cia mũthuri waku, maratathi maya magĩkoima ma letters of administration, wahota gũthiĩ thĩ mũno na ũkorwo ũtarĩ na ũteithio na ũgathiĩ thĩ very much financially, tondũ ũgĩgacainĩrwo Nĩ ũgũikaranga. 6 months, mwaka, kũngĩgĩa cira thiĩ makĩria, no ũthiĩ thĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre na ũkahanaga ta mũndũ ũtarĩ bata. Diana, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, thengia ya mũtumia wothe ũrakuĩrwo, reke twarĩrĩrie mũtumia mũnini tawe. Kũrĩ mũtumia ũrakuĩrĩirwo kana ũkuĩrĩirwo thaa ici, ararĩ na kana kamwe kana ararĩ na nda, mũtumia ũcio agĩrĩire kwambĩrĩria harĩu? Ah, nĩ twĩraga atumia atĩrĩrĩ, na tũtianjanagĩrĩria na atumia makuĩrwo, thikũ ici nĩ tũrarĩria nginya arĩa me ihiko-inĩ. Ũndũ wa mbere nĩ Ngai wathanire andũ no marĩtũraga na nĩ kũrĩkuaga, kũrĩkuagwo. Koguo twanjanagĩrĩria na atumia thikũ ici me harĩa kĩhiko-inĩ, tũkamabundithia ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gwĩ prepare in case of anything. No nĩ tũmeraga matigakĩgarũrũke athuri mona nĩ mathũkũma mũno ĩ, magĩtuĩka nĩ mameheria. No tondũ gĩkuũ kĩho ĩ, ta mũtumia mũnini wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ wega mũmenye indo iria mũramatha, mũkamatha mwĩ hamwe. Na angĩkorwo nginya mũthuri waku ndakĩendaga wandĩkwo handũ maratathi-inĩ, nĩ wega ũkamenyaga rĩrĩ harĩa indo ici cirĩ. Na nĩ njĩraga atumia atĩrĩrĩ, athuri mendaga o kũthaithwo, mathaithwo ĩ, mũthuri Mathaithagwo atĩa? Mathaithagwo kũringa o mũndũ nĩ oĩ mũndũ wake, koguo wagĩrĩirwo kũmũthaitha na nĩguo ũkamenya atĩrĩrĩ. Irimũ gũtheka na nĩ kũria ndĩroria. Nĩ wega kũmenya ũrĩa mathaithagwo, na tondũ o mũndũ nĩ oĩ mũndũ wake ĩ, nĩ wega kũmenya to ta ithuĩ nĩ twahĩtũkĩire handũ hau, ũgekora ndũrĩ nginya gĩciko nyũmba tondũ indo ciothe nĩ ciakuirwo. No angĩkorwo nĩ watumĩte ndũgũ biũ na mũthuri waku na kũmũthaitha, nĩ ũngĩmenyete gataito kana ĩ kehana. Nĩ kũrĩ watho wa gũthaitĩra, tondũ no ũkorwo nĩ ũmũthaithĩte na nĩ mũwendanĩte mũno, no akua ndarĩ ho, ndarĩ na ũhoti. Kũrĩ aya tũrĩ anĩme ao, aciari ake, ariũ a nyina na arĩa a nyina megũka moe indo ciothe na ndũrĩ na ũngĩ. Nĩ kũrĩ watho wa gũthaitĩra indo mũndũ ta ũndũ ta ũcio? Kwĩna watho, no watho ti mũrũmu, na nĩkĩo twakamire up na bili itũ kuongerera mĩanya ĩrĩa twakorire ĩ katiba-inĩ. Nĩ kũrĩ mawatho merĩ mũno mahinyagĩrĩria mũtumia wa ndigwa. Watho wa mbere nĩ ũrĩa wĩtagwo Marriage na Matrimonial Bill ĩrĩa yaumire, tondũ Marriage na Matrimonial Bill he handũ yugĩte atĩrĩrĩ, mũikaranĩtie na mũndũ mĩeri 6 ĩ, nĩ mũthuri waku. Koguo na kĩrĩa mũrethete ĩ, ihinda rĩrĩa arakinyĩrwo nĩ gũkua ĩ, kĩagĩrĩire kũgayanio gatagatĩ gaku na ciana iria mũragĩte. No ũkoraga bamĩrĩ ĩthiaga ĩgabinga, na nĩ ũkoraga ũhoro ũyũ wa succession ũikarire igoti-inĩ, tondũ will ĩrĩa rĩngĩ ĩratigĩtwo, kana okorwo gũtirarĩ will, will nĩ thire na yabingwo igoti-inĩ. Yabingwo no nĩ mũrũ wa nyina kana mamu wao, o mũndũ wothe igoti rĩtaga acio dependent. No rĩrĩ, igoti he handũ rĩtũtigĩire kamwanya katĩ niĩ nĩ niĩ mũndũ wa mbere na ciana ciakwa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩgaya indo cia mũthuri wa mũthuri wakwa. No nao bamĩrĩ na arata na andũ arĩa angĩ mataranaga atĩrĩrĩ, onawe wĩ dependent. Mawakiri tũkamaingĩria haha, mawakiri makagera kangungo makarũgia mũtumia wa ndigwa indo ciake, jaji ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩu akaheo kĩrĩa araheo, atumia a ndigwa makarũgio indo ciao. Ũgakora mũtumia araikaraga Lavington na nĩ arindiucwo gũthiĩ Mathare, tondũ indo ciake ciothe ciabangĩrwo nĩ jaji na wakiri, ciarĩrwo hau gatagatĩ. Na nĩkĩo tũrenda watho ũyũ strengthenwo. One, Succession Act ĩrorwo, na yarorwo ĩ, ũhoro ũyũ wa succession process ĩyo ĩraihĩte atĩ no ũkore ndĩra succeed mũthuri wakwa mĩaka ta 20 kuma akua, ciana ciakwa nĩ igimarire. Wathi kũndũ kũngĩ ta kũrĩa kwa public trustee, marauga nĩ twaigire mbeca cia mũthuri waku nginya ciana ikinyie mĩaka 18. Twĩna cira wa Na mũthuri ciana icio ũmwe nĩ irarĩa na nĩ iranyua. Na twĩna cira wa mũthuri ũmwe, baba wakuire 1989, no public trustee nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ arekereria indo cia baba wao, nginya nyina nĩ akuire. Oh God. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Diana Kamande na Josephine Wairimu. Marathiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ atumia a ndigwa, na nĩ njũĩ we wĩ handũ wĩ mũtumia wa ndigwa, wĩ mũrata wa mũtumia wa ndigwa, kana nĩ ũrona maũndũ marĩa mũtumia kana mamu wanyu nĩ agĩtigirwo na nĩ wonire maũndũ marĩa mũgeragĩra. No tũkorwo tũkĩaranĩria kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku, na nĩgetha ũrie kĩũria, na nĩgetha ũcokerio, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmanĩrĩria, tondũ ithuothe tũrĩ a Ngai ũmwe na nĩ atwendete mũno makĩria. Wairimu, nĩ maũndũ marĩkũ wonaga magĩrĩire gũkorwo magĩthaitĩrwo na ihenya marĩa mahinyagĩrĩria mũtumia wa ndigwa? Marĩa ingĩenda mũno mũno kũringana na kũrĩa na niĩ ndagereire nĩ ũhoro wa succession na Wagereire maũndũ ta marĩkũ? Tondũ ciana ciakwa ciarĩ over 18, no nginyagia mangĩacainĩire succession and ciana ciaku gũtirĩ mwana ũmenete nyina kana mũciari wake, no nĩ kũrĩ andũ maumaga na kũu makama influence ũguo ndoiga, nĩ egũthiĩ, nĩ egũitanga, nĩ ekũhika, maũndũ ta macio, makabinga, tondũ the law says atĩ we wĩ custodian ya indo cia mũthuri waku for your children. Ona ndarigagwo, so where am I? Ndĩ hanie angĩkorwo ndĩ custodian rĩ, rĩu ndirĩ nyina, rĩu ndirĩ mũtumia. So no it is okay gũkorwo wĩ custodian wa indo icio, no rĩu hangĩũka mũndũ ama influence atĩ nĩ ũkũra nacio, hakagĩa cira. That is the kind of thing, tondũ ona ndĩ na 7 years na ndirĩ ndagĩa succession What? documents. Nĩ kũgĩaga na so maũndũ mamwe ta macio. I think that nĩyo ya mbere, no mũno ũguo Diana oiga, tondũ ithuĩ nĩ twakĩgereire rĩ, arĩa me thutha rĩ, athuri nĩ mamenye atĩ ona atinda akĩra mũtumia wake, "We, ciana ici thiĩi mũgathũkũme, indo ici nĩ ciakwa na mũtumia ũyũ," make sure nĩ wacenjia ũndũ mwandĩkwo inyuerĩ, nĩguo igatuĩka kĩ Tondũ automatically kanua- ciake, tondũ ciugo kanua tirĩ ũndũ ingiuga. Oh Lord. Yeah. Haya, reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ njũĩ thimũ nĩ irahũrwo, na nĩ njũĩ atumia a ndigwa, andũ arĩa mena arata atumia a ndigwa a mami wao matigirwo, mena mathĩna maingĩ, na no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Diana, mũtumia angĩtigwo nĩ mũthuri rĩ, angĩhika kũngĩ rĩ, nĩ kuga indo icio rĩu ti ciake na nĩ mararĩ na ciana? Okay. Mũtumia ĩ, tondũ nĩ ithuĩ tũroragwo mũno tũtikahike ĩ, tondũ society ĩtũroraga atĩ we wagĩrĩirwo gũikara ũguo ta wĩ ihiga, na nĩ wamenya andũ angĩ nĩ anini ta niĩ. Ndona mũndũ no Ũikare kũu. Ah, ndona mũndũ no kume No kumĩria. No kumĩria. Mũndũ aumagĩra karĩa atuĩte. Na ti ũru kũhika, no menya nginya kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte ta niĩ Kĩrĩa ndirĩ ndĩrakinyia mĩaka 60, ndĩna right njemanie na nduati na Mwangi na ũ na ũ na hau tũiguithanie. Wĩna right ya kũhika. Ndĩna right O ta ya ũrĩa kũhika. mũthuri nake ahikanagia. O ta ũrĩa mũthuri ena right ya kũhika. One, ndahika kũndũ kũngĩ, ĩ ndirarĩ na ciana mũciĩ ũcio, ciana ciakwa cina right ya kũ inherit mũciĩ ũcio. Kũu nĩkuo ciaciarirwo. Niĩ no njage kũ inherit ndĩ ta mũtumia wa ndigwa, no ciana ciakwa iria ndaciarĩte kũu Nĩ cia kũu. Nĩ cia kũu na ciagĩrĩirwo kũgaya kuma kũrĩ ithe. Two, ciana ici ciakwa cia acceptwo nĩ mũthuri ũyũ ũngĩ, mena right ya kũgaya nginya mũthuri ũyũ ũngĩ wa kerĩ, na niĩ ndĩna right ya kũgaya mũthuri ũyũ ũngĩ wahikia. Koguo hau nĩho ũkoraga hena ngucanio. Family ndĩrenda gũkũgaĩra kĩndũ na ndĩrenda ũthiĩ, tondũ nĩ maramenya nĩ ngũkorwo na inheritance maita merĩ through ciana. Koguo ndĩ ta mũtumia wa ndigwa, ndahika kũndũ kũngĩ, nĩ njagĩrĩirwo kũgaya kũu. Kũu ndauma mangĩenda no mangaĩre, no ciana ciakwa automatically nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũgaya mũciĩ ũcio. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, kaĩ mũtumia kaĩ mũtumia atakoragwo na kĩndũ? Nĩ cia ciana gũtirĩ hĩndĩ mũtumia angĩkorwo nĩ ciake? Mũtumia nĩ akoragwo na kĩndũ o ũguo mwarimũ haha, tondũ wa mbere indo icio twethaga na mũthuri. Reke ngwĩre wa ngeci, nĩ kũrĩ athuri magaga gwĩtĩkĩra, no athuri mabangagwo nĩ atumia nĩguo nginya mũgĩe nyũmba yanyu handũ kana gakari handũ. We mũtumia nĩwe waugire ũmũthĩ gũkũrĩo thũkũma, gũtirarĩo nyama. Nĩgetha tũgũre nĩgetha mahiga. Tũgũre mahiga. We mũtumia nĩwe wathire handũ ũkĩigua na kwang'ania a certain organization kana kambuni fulani ĩ ta urithi nĩ marendia nyũmba, ũkĩoya magũrũ mũthuri e wĩra. Ũgĩthiĩ ũkĩanjia gũbanga payment plan, ũgĩũka ũgĩikaria mũthuri thĩ, ũkĩra mwĩra nyuma na gũkũ ũguo kwa urithi nyũmba irarĩhwo ũũ na ũũ. O we mwene ũkĩoya ikinya rĩa mbere rĩa kwanjia gũsave. No menya atumia nĩo initiator a maũndũ maingĩ mũno. Koguo we ta mũtumia ũkoragwo na igai inene mũno mũciĩ, na nĩkĩo tugaga katiba itũ ĩ ĩrũĩrĩre mĩena Watho ĩrĩ. Watho ũyũ ũrahĩtũkagio wa kuga atĩ kĩrĩa mwethete nĩkĩo gĩaku, kĩrĩa mwandĩki mwethanire mwethire nake, na rĩu kũrĩ mũndũ wethire atumia. African culture nĩ tuonirio kwĩnyihagia, mũthuri andĩkwo indo nĩ mwethire nake. Nĩguo. No rĩu nĩwe wandĩkĩtwo nĩgetha ndagakĩone ta ũranda kũmũkĩra. Mũndũ ta ũcio nake igai rĩake rĩha? Rĩu ũkoraga hau nĩho mũtumia ahinyagĩrĩrio, tondũ he athuri nginya matarĩ open kũrĩ atumia ao, magathiĩ makandĩkithia indo icio, agacoka next of kin na mũtumia wake e muoyo akandĩka mamu wao kana brother yake. No menya hau nĩ ahingũra mwanya, angĩthiĩ na hau akorane na accident atuĩke nĩ athira ĩ, next of kin wake nĩ mamu wao kana brother yake. Mũtumia ũcio e at mercy ya andũ a family ĩyo, atĩ mamu wao nyaciarawe angĩmũiguĩra tha kana brothers ciake cia mũthuri nĩo mangĩmũhe kĩndũ. Haya, reke tũkorwo tukĩoya thimũ. Ndĩraigua kwĩna mũndũ kuma Kajiado. Rebecca. Hey, Kũhana Wangeci. atĩa? Hello. Nĩ ndĩrakũigua, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru, rũcinĩ rwega. Nĩ ndakena nĩ thimũ yakwa mũthĩ kũingĩra. Thank you mũno. Na nĩ ndona ndereti yanyu na ũtuka ndikũhotete gwĩkĩra credit wega. Nĩguo, ndũkamake. Rĩu rĩ, niĩ mũthuri wakwa nĩ ambatire, noragĩirwo Ũganda. Na rĩu nĩ mĩaka 10 wa ngeci ndũire nginyagĩra compensation yake, tondũ oragirwo nĩ jeshi cia Museveni after road accident. Rĩu niĩ ũrĩa ngugaga mawoni makwa nĩ atĩ korwo thirikari no ĩbange ũndũ ĩngĩteithagia atumia a ndigwa, nĩ tondũ rĩrĩa twatigwo rĩngĩ brothers, relatives, wathiĩ gũkinyĩra kiugo kĩa mbere kĩrĩa mũtumia wa ndigwa eragwo, eragwo we nĩwe ũrarĩire mũthuri. Rĩu nĩwona gũtirĩ na andũ a gũkũnyitĩrĩra. Rĩu niĩ nĩ ndakena mũno na Ngai arathime atumia acio, no mageithie. Ĩĩ, nĩ mageithĩka. Ĩĩ, na kũngĩhoteka niĩ ona no njũke studio tondũ rũgano rwakwa nĩ rũraihu mũno. Nĩ megũkwĩra ona harĩa kũrĩa makoragwo na kũrĩa ũngĩmona nĩgetha mũrũĩrĩre ihoto hamwe. Nĩ thengio mũno. Thank you mũno. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na no ũkũthiĩ na mbere na kũhũra thimũ na nĩgetha tũkĩoe ciũria icio ciĩ hamwe na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokerio. Diana, nĩ wakĩigua atumia ũrĩa mahinyĩrĩrĩkĩte. Tũgĩũka kwĩ Wairimũ nĩgetha reke na ihenya rĩ, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, kũrĩ mawatho atumia matoĩ a ndigwa marĩ ho thaa ici, tiga rĩu marĩa ũrateng'erania namo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda atumia a ndigwa mamenye? Ah, no nyende mamenye atĩrĩrĩ, mawatho mothe me katiba-inĩ marũĩrĩire mũtumia. Mũtumia wa ndigwa nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũmetia na ametie biũ, akĩng'ang'ana biũ erutĩire, tondũ we nĩ mũtumia na nĩ mũtumia mũhinyĩrĩrĩku nĩ ũndũ wa gũkuĩrwo nĩ mũthuri. Ũndũ ta wa kũhika, ndagĩrĩire nĩ kwĩrwo nĩ bamĩrĩ atĩrĩrĩ, we ona gũkũ wokire wokire ũninĩte mĩeri 2. No menya bamĩrĩ nĩ thiaga ĩgacenjia maũndũ. Wagĩrĩirwo kũrũgama biũ na ũthiĩ nginya wabici ya DPP, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa DPP ũrĩa wĩkuo, tondũ nĩ anyitanĩire na ithuĩ haro-inĩ ĩno ya maũndũ ma atumia a ndigwa. Ũthiĩ, tondũ macira mothe mambagĩrĩria kũu na nĩwe ũmenyaga ũrĩa macira nginya magatuithanio. Nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kũu obici ya inquiry kwa DPP, ũgathiĩ ũkauga atĩrĩrĩ, ndĩ mũtumia wa ndigwa na bamĩrĩ nĩ marauga ndiahikĩte kuo. Cibũ wa kwanyu agakwandĩkĩra marũa, ũgoka ũka produce, ũkauga ĩno nĩyo evidence, to rĩngĩ mũtiekire ũhiki wa kanitha. Twambe tuoe thimũ nĩgetha ũtwĩre wabici ĩyo ĩha na mekwambĩrĩria ha. Twambe tuoe thimũ. Hello, hello. Nĩ yagĩkorwo yora, ndiũĩ ka hena thimũ ĩngĩ. Tuoe thimũ ĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hello, hello. Na thimũ ya kĩrobi nĩ ĩkoragwo na thĩna. Simon. Ĩĩ, kuma Kayole. Kũhana atĩa Kayole? Gũtirĩ na ũru. Ũmũthĩ ũrenda kuga atĩa ndereti-inĩ? Ngwendaga kũũria atumia acio ũndũ wĩra mwega mararuta. Arabu ndĩmorie kana nĩ makinyaga na gũkũ Kĩbĩbĩri. Eh? Kana nĩ makinyaga gũkũ Kĩbĩbĩri. Nĩ megũtwĩra. Kana matũhe namba cia thimũ tafadhali. Nĩ megũtwĩra kũrĩa makoragwo. Aya. Thank you mũno. Ndiũĩ hena thimũ ĩngĩ. Hello. Wĩ mwega wa ngeci? Nĩ kwega mũno, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru, njĩtagwo Rachel, ndĩ Kiambu. Kiambu nĩ kwega? Kiambu nĩ kwega no kariũa nĩ karokire hanini. Nĩguo. Ndĩrenda mũtumia ũyũ ũyũ wĩ mwena we aretwo atĩa? Ũrĩa? Diana. Diana. Ehe. Andeithia atĩrĩrĩ. Ehe. Mwanake wakwa nĩ akuire na nĩ arahikanĩtie. Nĩguo. Mũtumia tũraikara aroya mĩrigo arathama na arathiĩ na nĩ ndĩramũhete handũ ha kũrĩma. Ehe. Athiĩ na kũu arathamĩire handũ ha ahũrĩre thimũ arahũrĩire my brother aramwĩra ndarĩ kĩndũ ekwenda gũkũ. Ehe. Thutha ũcio na ena ciana rĩ cia gũkũ igĩrĩ rĩ. Nĩguo. Akaya gũcoka kũkanyuma na thutha kũnjĩra yarikua itakua na ndirĩ mũthuri ona niĩ ndĩ o wiki. Nĩ egũtwĩra ka Diana nĩ egũcokia kĩũria kĩu. Rathimwo ino tinde wega na nĩ ũtwĩkaga wega mũno kairĩtu gaitũ. Thank you mũno. Haya, mbocokerie kĩũria kĩu maitũ. Ndĩrenda gũcokia kĩũria kĩu kwĩ maitũ na ningĩenda kũmenya mũirĩtu ũcio arakuĩrĩirwo rĩ. Atumia a ndigwa ĩ makoragwo mahana mũtumia wĩna nda. Na mũni understand ndaheana mũhiano rĩrĩa mũtumia oha nda nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ mũno. One, mũndũ ũrĩa mũtumia ũyũ areheanĩte, atumia no menya tũhikaga na ngoro yothe. Areheanĩte kũrĩ we nĩ areherire. Okorwo mũtumia ũyũ e early stage ĩyo ya gũkuĩrwo ĩ, atumia nĩ makoragwo matigwo nĩ makoragwo na kĩndũ kĩu twĩtaga nona ũrĩa mwana etungumanagia thĩ akanjia kũrĩra temper tantrums. Ũguo nĩ ũkoraga mũtumia wa ndigwa ndarenda kwarĩrio, ndarenda ona gũikario thĩ, twagĩrĩirwo kũmũ understand especially e stage ĩrĩa ya tene. Ũkoraga ona okorwo nĩ mamu wao mũciari oka kũmwĩra atĩrĩrĩ, nyua gacai gaka ĩ, ndũkae gũkua nĩ ng'aragu. No wakwĩra nĩ ndĩ mũhũtu. Tondũ mũtumia ũcio akoragwo onaga thĩ yake ta yaiganana. Nĩ arakinyire mũico. Koguo niĩ no hoe mathĩ ũcio watũhũrĩra ambe akirĩrĩrie na amũthiĩ na njĩra ya kahora na ya wendo. Ndagakorwo nake rĩrĩ he kiugo aririe ta mũciari. No menya rĩngĩ no warie ũgĩciria nĩ gũtara mũndũ. Maũndũ marĩa atumia a ndigwa matendaga kũigua nĩ maingĩ mũno no ngũgweta manini. Wa mbere, ndũkamake maũndũ maya mahanĩkaga makoraga andũ. Wera mũtumia wa ndigwa ũguo na nĩ hĩndĩ arakuĩrĩirwo, ũndũ wa mbere interpretaga, o koguo mũthuri wakwa nĩ arekire wega nĩ gũkua nĩguo mathirĩkagie. Wa kerĩ, ũngĩkĩhika rĩngĩ. Mũtumia wa ndigwa ambaga kũrora atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ no anyende ũrĩa ũcio ũngĩ aranyendete, onakorwo nĩ arahũraga, nĩ hararĩ na wendo. Mũtumia wa ndigwa aroraga atĩrĩrĩ, Koguo ndakerwo ũguo. Ti wega kũmwĩra ũguo. Ihinda rĩa mbere. Ihinda rĩu mũndũ akuĩrwo. Na to mũtumia wa ndigwa, ona ciana cia ngoria ici ciakuĩrwo nĩ aciari. Atĩ mũtikanamake ona ingĩ manakũra. Ona ithuĩ twakuĩrĩirwo tũrĩ anini. Mũndũ nĩ aroraga stage ĩrĩa wagĩrĩire kũmwĩra. Wagĩrĩirwo kwanjia kũ-guide mũndũ. Ta rĩu nĩ mokaga gwitũ wabici. Mũndũ ona gũtirĩ ũndũ egũkĩte gũkwĩra. Agoka agaikara hau ma, akaria, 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 akarĩra, akarĩra, na ndanakũhe opportunity warie, akwĩra nĩ athiĩ. Ngamu understand, mũtumia ũyũ arĩ o grief. Na grief tugaga grief nĩ timeless. Yani hĩndĩ ĩyo ya kũrĩra na maithori na gũturwo nĩ gũkuĩrwo. Yahota kuoya nginya mĩaka ĩtano. Haya, ũnyitĩrĩre hau. Wa mbere ũtagĩrĩire kwĩra mũtumia wa ndigwa nĩ atĩ ona kũrĩ andũ manakuĩrĩrwo na nĩ maũndũ mahanĩkaga. Wa kerĩ ona no ũhike rĩngĩ matukũ ma mbere rĩrĩa akuĩrwo ndagĩrĩire kwĩrwo Ona ũguo. kuga atĩrĩrĩ, atĩ tiwe wa mbere. Yeah, tiwe wa mbere. That also hurts so much. Tondũ rĩu ndũgĩkuĩrĩirwo rĩngĩ rĩ nĩ rĩa mbere. Koguo kwĩrwo ti rĩa mbere rĩ. Ti kĩhonia. I mean, atĩ kwĩrwo atĩ we tiwe wa mbere rĩ. We no it is your first time. Hatirĩ rĩngĩ ũrĩ wakuĩrwo nĩ hĩndĩ ĩyo. Koguo ona ũguo nĩ ĩtũmaga mũndũ acoke thĩ mũno. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩmenyithia andũ? Niĩ ngwaria mũno, Diana nĩwe wĩ watho mũno. Ũhoro wa mawatho we nĩ athingatĩte. No niĩ mainly nyendaga ũhoro wa the community na ũhoro wa kũnyitana. Tondũ ta rĩu thĩinĩ wa gĩkundi na nĩ gĩtũteithĩtie mũno as a group, na every time twagĩa na a widow nĩ tũmũ encourage-aga aingĩre thĩinĩ wa group ĩyo. Nĩ tondũ thĩinĩ wa gũcemania, na by the way ona tũticemanagia kanitha-inĩ, tũcemanagia kwa mũndũ nĩguo tũkagĩa na more relaxed, rĩu kũndũ relaxed, tũkaigua nĩ tũiganĩire na tũgakĩiganana. Nĩguo tũkaria ũhoro wa maũndũ marĩa mũndũ aragerera. Na nĩ wega atumia ndigwa mamenye nĩ wega magacemanagia o enyewe. Ndũgacemanie na angĩ matarĩ a ndigwa, tondũ matingĩ understand kũrĩa mũragerera. Koguo nĩ wega mũgacemanagia, mwarĩranĩra Nĩ ũkũhota kũhona. Kũhĩmbĩria ũcio ũngĩ. Na kũhona. Na ũkahona na andũ magathoma, gũtirĩ ũtoĩ kaũndũ kangĩ ũtoĩ. Koguo andũ nĩ meelimishanaga. Rĩu mũndũ agathiĩ akĩmenyaga maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Rĩu ta rĩu no igua Diana atwĩra ndeto ta ĩyo, nĩ ũkũmenya ũhoro wa watho harĩa ũkinyĩte. Koguo nĩ wega andũ magacemanagia ta ikundi, akorwo nĩ community yanyu, na makĩria kanitha-inĩ, tondũ kanitha-inĩ nĩkuo andũ aingĩ macemanagia. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũigua mũtũrĩre waku atĩ we ndũrĩ wiki, na o ũguo angĩ matoretie rĩ, onawe no ũtorie. Haya, tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria, tũtinacokeria mũtumia ũcio wa Kiambu ũhoro wa mwana wake na mũgũnda wake wa ciana ciake, tondũ auga wĩho, na tũtinacokeria ũrĩa mũthuri wake akwĩrĩire Uganda. Macokerie ciũria cio. Ũyũ wa Kiambu ngwendaga kũrĩkĩrĩria, nĩkĩu tũkwambĩrĩirie, ngwendaga kũrĩkĩrĩria na kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndagakue ngoro. No ũguo nake akiuga eika, ndanatũgwetera wega kana nĩ gũkuĩrwo kana nĩ gũthura akorwo eika. Nĩ ambe tu a understand rĩngĩ nĩ wendo ũrĩa mwana wake na mũirĩtu ũyũ akĩreheirwo mendanĩte naguo. Mũirĩtu ndara understand, ararigwo atĩrĩrĩ, compound ĩno ĩ ndĩreka atĩa na ũrĩa wanyendete ndarĩ ho. Koguo macio nĩ maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gũikara nake thĩ, ndakamũtũmĩre nginya kĩama. Nĩethe njĩra athiĩ, nona ta rĩu atuĩrie na njĩra ciake, amenye harĩa arĩ, ona no akue atumia meke ga shopping kega, athiĩ na kũu enje waru, athiĩ amwĩre ndoka tu tondũ nĩ ngwendete na nguonie onakorwo Kamau kana Njũgũna nĩ akuire, ndĩ haha ta mamu wanyu gũkũnyitĩrĩra, na ici nĩ ciana cia Kamau wakwa, na ciana ici citikauma mũciĩ ũyũ, ndĩciendete biũ. Na rĩrĩa ũkaigua no ũcoke mũciĩ, mũgũnda waku na nyũmba yaku cirĩ oho. Mũirĩtu ũcio agĩcoka mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũkamwĩra, na amũceragĩre maingĩ. Koguo niĩ ũguo nĩguo ingĩmũtara eta mũtumia ũrĩa wehereirwo nĩ mwana, na ndakonie mũirĩtu ũyũ atĩ niĩ mwana wakwa akĩeherire, ona kwehera gwaku ti thĩna, kwanza wakwa nĩ gũthika ndathikire. Ũyũ nake wakuĩrĩirwo Uganda ĩ, ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere no twende kũmenya kana nĩ atwarĩte cira igoti-inĩ, na angĩkorwo cira ũyũ process yaguo nĩ ĩrathiĩ kahora ĩ, nĩ egũtwetha, nĩ ngũheana namba kana njuge harĩa wabici citũ cirĩ. Na ũndũ ũngĩ njĩraga atumia a ndigwa nĩ important mũno kũmenyana na wabici ya DPP. Nĩguo. Haya, ndĩrenda tondũ nĩ ũkũmera kũrĩa wabici cianyu irĩ mwena wa Irimũ nĩgetha mamenye ũrĩa mekũingĩra ikundi-inĩ cianyu rĩ, no twende kũmenya atĩrĩrĩ, motaro mataheanagwo nĩ andũ aingĩ, mũtumia wa ndigwa rĩ nĩ ahũthagĩrwo mũno. Ũgagĩkora kũrĩ mũndũ wamũteng'erera amũhĩmbĩria arata athuri ake, kũrĩ marenda kũmũhũthĩra gũkoma nake, kũmũhũthĩra na kũmũte, agagĩkora kũrĩ mũndũ ũngĩ ũramũhenia nĩ ekũmũhikia ona nĩwe nĩ maraika. Agĩrĩire gũkorwo akĩmenya kĩ rĩrĩa arambia kũdate rĩngĩ? Mũtumia wa ndigwa ĩ, nĩ ngũcokia kĩu, niĩ ndanacogothwo. Na nĩ njĩraga mũtumia wa ndigwa ndũkae kũhinga maitho maku merĩ. Onakorwo nĩ ũkũhinga, wagĩrĩirwo kũhinga rĩmwe. Ritho rĩa mbere ĩ, nĩ ritho rĩrĩ rĩrona, na kerĩ ritho rĩa hakiri ciaku, na gatatũ nĩ harĩ ritho rĩrĩa rĩa nakũu thĩinĩ rĩa gũthima mũndũ biũ ũkamũmenya. Andũ aingĩ nĩ mokaga tondũ wa kĩrĩa ũratigĩirwo, especially arata a mũthuriguo matikwethaga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ moĩ thiri cia mũthuri ũcio, thithino ya mũthuri waku yothe, na makoragwo mokĩte marĩe. Twanacemania na maũndũ maya maingĩ. Nĩ njũĩ mũtumia wa reducirwo from millionaire, milioni atigĩirwo nĩ mũthuri wake to a beggar. Oh Lord. Koguo mũtumia wa ndigwa, hithũra maitho maku ma ngoro, hithũra ritho rĩaku rĩa mwĩrĩ na rĩa meciria. Ti mũndũ wothe ũkwĩraga nĩ akwendete akwendete, rĩngĩ endete kĩrĩa mũthuri gwatigire. Ũndũ wa kerĩ, nĩ njĩraga aya rika rĩrĩ inini, twĩna atumia a ndigwa aya maratigwo especially a KDF mĩaka 20, mĩaka 26, nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, wakinya handũ wahorera kahinda karĩa wona ngoro nĩ yahorera ĩ, ũndũ wa mbere wambe nginya ũrie mũndũ ũyũ ciũria, na ndũkanamũhenie, mwĩre niĩ mũthuri nĩ gũkua akuire, ndũkamwĩre ndũrĩ wahika atĩ kana wagĩrĩire kwanyu. Two, no wende mwana ũyũ wakwa to baba wao nĩ gũkua akuire, wĩyarie wĩitũrũre, tondũ mũndũ ũkwendete ndangĩaga gũkwenda atĩ tondũ nĩ wakuĩrĩirwo. Na nĩ ũgũkora nginya athuri acio kũnjũragia ndigwa, nĩ kũrĩ anini ao na methaga atumia arĩa makuĩrĩirwo tondũ nĩ magereire ruo rũhanaine. Koguo ĩ, Ngai no akũringĩre kĩama Ũkorane na mũthuri nake wakuĩrĩirwo, kana ona korwo nĩ mũthuri rĩngĩ manatigana na mũtumia wake na akũhe itũmi. Amen. Yeah. Mũno nĩ kũhoya mũno na gwĩtĩkia Mũno Ngai, tondũ kũhoya. Ngai nĩwe aheaga mũndũ mũndũ. True. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, Wairimũ, kiugo kĩa mũico, gĩkundi kĩanyu gĩkoragwo kũ, na hihi mũndũ angĩingĩra nĩkĩ endekanaga nĩgetha aingĩre? Nĩ ũkũnjĩtĩkĩria itano iga ũguo? Nĩguo. Just put down tũũndũ tũnini tu ingĩenda kũ encourage atumia ndigwa natuo, na ndikwendaga kũriganĩrwo, koguo ndandĩka. Wa mbere, nĩ ngwendaga kũmera atĩ andũ nĩ mageragĩra stage nyingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wao, o ta ũrĩa waciarirwo, ũgĩkuruma, ũgĩtwara, ũgĩthiĩ ũgĩtuĩka teenager, ũkĩhika, ũguo. Koguo ona ũhoro wa gũtuĩka mũtumia wa ndigwa no change thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmũ embrace na wendo, tondũ nĩ Ngai wake ũguo na gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ embrace ũndũ ũcio na wone nĩkĩ Ngai akũbangĩire thutha wa ũhoro ũcio. Nĩ atĩ nĩ wega angĩkorwo wĩna ũndũ ũtũire wendete gwĩka, wĩke ihinda rĩu, nĩ tondũ rĩu wĩna opportunity ya kũwĩka, na ũngĩka nĩ ũkaiguaga ngoro yaku nĩ njega na nĩ ũkaiguaga nĩ wĩkĩte kaũndũ. Nĩ wega gũikaraga ũkĩyendaga, ũka appreciate atĩ wĩho, tondũ rĩrĩ, ndũgũkua. Ona warĩra atĩa, ndũgũkua na ndecoka, no ũgĩkorirwo nĩ ũrenda gũkua. Koguo nĩ wega kũ appreciate harĩa ũkinyĩtio nĩ Ngai na kũrĩa kũroretie. Na nĩ wega kwenda kwĩyenda, ũkeenda health, o ta ũguo Diana aroiga, ũkerora mũtũrĩre-inĩ waku. Tiga gũikaraga ta mũndũ akwenda kũiguĩrwo tha, atĩ ndũngĩthamba, ndũngĩrora, ndũngiumagara, ndũngĩtheka o ta ũrĩa andũ marenda ũikare. Koguo nĩ wega kwĩyenda. Nĩ wega gũ socialize na arĩa angĩ, ta ũguo tũroiga gĩkundi, na gĩkundi gitũ gĩkoragwo kanitha-inĩ wa PCA wa Evergreen, na nĩ ĩ kũrĩa Runda thĩiniĩ. Runda thĩinĩ. Ĩ, Runda Mũndũ thĩinĩ. ethe kanitha wa PCA Evergreen, Evergreen, Runda thĩinĩ. Na tũgĩtaga Diamonds. Diamonds. Na nĩ open kũrĩ atumia othe, tondũ diamonds are forever. Na diamond nĩ cutaga through even glass. Koguo gũtirĩ kũndũ tũtangĩka atĩa, Tũtangĩingĩra. tũtangĩtinia. Ũguo nĩguo ngwendaga kuga. Na njague Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku kũrĩ arĩa mamwetagĩrĩra. Yeah. We ndũkarie mũno, tondũ Ndikarie mũno. Ũndũ wa mbere, ndirikanie atumia a ndigwa tũkamakũngũĩra mweri 23, nĩ Juma ĩno ĩroka. Tũgakorwo KICC twĩna mũgeni wa gĩtĩo wa bata mũno. Nĩ ngamwĩra no na nĩ mũkamuona mwoka. Obici citũ ci harĩa Ruprani House, opposite Jivanjee Gardens. Na ndiũĩ kana no tũheane namba ya wabici kana nĩyo kĩ ũguo. Harĩa wabici, ugatuga O wabici. Wabici nĩ Ruprani House, fourth floor, room 411, Jivanjee Gardens. Wĩ hau ũguo, wakinya hau ũguo nĩ opposite, hakuhĩ na bengi ya Family Bank Towers. Ndĩrenda ũmorie atĩrĩrĩ, nĩgetha moke Juma mangĩũka no mamuone? Ya, Juma moka nĩ KICC. magatuona, nĩ magatũkora KICC, na nĩ gũgakorwo na andũ aitũ a wabici kũu, nĩ makamona, nĩ makama Morĩrĩrie notice. ũ? Mangĩkinya kũu, gũtirĩ mũndũ makorĩrĩria, tondũ nĩ gũgakorwo na registration desk. Registration. Koguo harĩa registration desk nĩ mũndũ orie Diana ĩ, kana orie Wairimũ. Wairimũ ĩ, kana orie mũtongoria ũngĩ anaigua wa atumia a ndigwa ĩ, nĩ akonio. Nĩ tũgakorwo na booths, na booth ĩmwe ĩgakorwo ya kũ display mawĩra marĩa atumia a ndigwa marutaga. Nĩ thaa cigana? Tukakorwo Uhuru Park, niho tuga flag off 3:30. Tukambĩrĩria igongona ritũ KICC thaa 3. Thaa 3. Yeah. Thaa 3 mũndũ akorwo KICC. Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you Thank you, so Wairimũ, much. nĩ